Itũũra-inĩ rĩa Mĩiri Mũkũrweinĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, mũciĩ kwa Julia Gathoni, ũrĩa woragirũo thikũ inya thiru nĩ andũ matoĩkaine. Andũ mekinyĩtie gũcakaya na andũ a nyũmba, no ona kũrĩ ũguo, mĩhang'o ya kũharĩrĩria mathiko ndĩrathiĩ na mbere gwa kahinda gaka. Gĩtũmi kĩrĩ kwaga kwa mũtwe wa mũkui ũrĩa worirũo naguo nĩ amwĩki ngero ĩno. Mũthenya wa Saturday rũcinĩ nĩ ndahũrirũo thimũ. Ngĩrwo my sister nĩ oragirwo ũtukũ na arengwo kĩongo na kĩongo gĩa thiĩ. Nĩ ndacokire ngĩũka gũkũ na ngĩkora ti itherũ ũguo noguo kũrĩ, tũgĩkora kũrĩ oragĩirwo rĩrĩ, ũiyĩrĩte thakame. Na tũgĩkĩheo karũgano kwa mũirĩtu ũrĩa warĩ gũkũ ũrĩa weragwo erĩtwo athiĩ. Irĩ na kĩmako kĩnene thutha wa kwĩrwo maitũ itũ nĩ arengetwo kĩongo na gĩtirĩ kuo. Nĩ twagĩũkire gũkũ na tũgĩkĩona na nĩ mawarĩ ũira. Tuonire gũtirĩ kĩongo ona kwa ihinda rĩrĩ kĩongo kĩu gĩtirĩ kĩroneka. Andũ a nyũmba na andũ a itũũra makauga nĩ matuĩte matua ma kwaga kũmũthika nginya mũtwe wake woneke. Na nĩ harĩ na ruo. Na nĩ harĩ na ruo. Korwo no kĩoneke rĩ, nĩguo tũngĩenda. Nĩgetha ũndũ ũcio rĩhĩngĩrĩre na ngoro citũ ciganĩre. Na ona gũtuĩka njũragano ĩno yahanĩkire thikũ inya thiru, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩikĩtio ngono. Ona gũtuĩka maabitha a borithi nĩ mekinyĩtie na kwanjia mĩhang'o ya gwetha kĩga kĩu mĩciĩ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie, no aikari marenda mone ekũĩrwo makĩnyitwo. Na gũtirĩ ikinya tuonete rĩoetwo. Nĩ tũngĩhoya tũrĩ ta itũũra tuoerwo ikinya nĩ thirikari, at least ona kono suspect ũmwe ũngĩkorwo anyitĩtwo, kana ũrĩa mangĩkorwo monete ũthuthuria mekĩte makorwo magĩtũhe ũtheri, tondũ itũũra tũikairĩte o ũguo gũtirĩ mathiko tũngĩbanga na nĩ tũgũikara na kĩagago, tondũ ona gũtirĩ mawĩra tũngĩruta tondũ tũraroka mũciĩ ũyũ. Andũ a itũũra rĩrĩ nĩ mamakĩte, ona ũngĩrĩrĩkĩra itũũra rĩrĩ nĩ ũrakora kinya atumia marauga atĩ ũrĩa marokĩra gũkama matingĩhota gũkĩra gũkama, tondũ mũndũ areciria ĩhi ũragĩra maitũ witũ rĩ nĩ agũka amũhithũkĩre ũtukũ-inĩ. So nĩ tũrakĩhoya thirikari. Aikari aya magatarĩria atĩ maraikara na guoya na makongerera atĩ ngoro ciao ikahona mahota gũthika mũtumia ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 82 ũrĩa kũratuĩka aya gũkorwo oragirwo kumana na ngucanio cia mĩgũnda. Maabitha a borithi maugĩte no megũtwarithia ũthuthuria na mbere. Ũraga mũndũ ta nyamũ kũrenga kĩ mũtumia mũkũrũ ũrĩa na mĩaka ĩrĩa atigĩtie thĩ na mĩaka mĩnini ũgoka ũkamũraga, rĩngĩ rĩngĩ ũrarwĩra indo cia thĩ iria ithiraga, tondũ angĩkorwo no mũgũnda kana kĩndũ kĩngĩ gĩtingĩtũma ũrage mũndũ. Andũ a mũciĩ ũyũ na aikari a itũũra rĩrĩ marũria thirikari ĩteng'erie ũthuthuria, na oho makahoya atĩ kĩga kĩkĩ kĩa mũtumia ũyũ kĩrĩa kĩraga nĩ gĩkuoneka, nĩgetha mahote kũharĩrĩria mathiko na ngoro ciao igĩe thayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Mũkũrweinĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.